Ona kamwira tafanĩtie igongona rĩrĩ rĩa kũhurũka wĩra tarĩki 14 mweri wa kana mwaka ũyũ, Mũthikabu Joseph Kagunda nĩ agucĩrĩirie cira igoti-inĩ nene rĩa Nyeri, kanitha wa ACK ũgĩthitwo nĩ kũmũreka akorwo arĩ wĩra mĩeri 3 kamũira ahurũkĩte wĩra nĩguo kũhe mweke kanitha wa gwetha mũthikabu wa kũmũrigithatha. Hĩndĩ ya igongona rĩu, mũtongoria wa bũrũri William Ruto na ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua nĩ maikĩirie rĩtana arĩa mathiĩte igoti-inĩ magĩtetia Kagunda gũkorwo arĩ wabici kweheria cira ũcio nĩguo gwĩtĩkĩria mũtaratara wa gwetha mũthikabu ũngĩ kwambĩrĩria. Ni Mungu atachagua, msisumbuke sana. Najua kuna watu wanahangaika, sijui nitafanya namna gani, mapenzi ya Mungu itatendeka, tutakuwa na askofu. So don't have sleepless nights. God is going to make the decision. The legacy of Bishop Kagunda will be torn into pieces if the news we shall be reading is about a fight over who succeeds him. I want to appeal to those who have gone to court, please, now that the Archbishop is coming to start the journey for transition, go and withdraw those cases. Allow the Archbishop to manage the transition, to give us a new bishop. Rĩu kwĩna kamweneni ka diocese ĩno ya Mount Kenya West kũgĩa mũthikabu thutha wa mũcirithia Kizito Magare wa igoti inene rĩa Nyeri cira-inĩ ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ Faris mũnene ũrĩa nĩ mwĩtĩkia wa kanitha ũcio gwatha mũthikabu mũnene Jackson Ole Sapit tarĩki 28 cia mweri mũhĩtũku kwambĩrĩria mũtaratara wa gwetha bishofu mwerũ mĩeri 8 thutha wa Bishop Kagunda kũhurũka wĩra. Kũringana na rĩathana rĩu, Sapit ũrĩa ũkoretwo arũgamĩrĩire diocese ĩno ta mũthikabu wayo kuma mweri wa kana arĩ na nginya tarĩki 13 mweri ũyũ wa 11 gũkorwo ambĩrĩirie mũtaratara wa gũcagũrĩra diocese ĩno mũthikabu. So I had a fellowship today with the clergy and the standing committee of synod just to look at the health of the diocese now that they don't have a substantive bishop. Although we have a commissary, Bishop Karano, but I felt it wise for me to come and just journey with them to hear where they are at, and we will progress to the next processes of the Anglican Church of Kenya in terms of looking for the next bishop. Kũringana na gatiba ya kanitha wa Anglican, mũthikabu ũkirie kũhurũka wĩra abataire gũthiĩ rũtha rwa mĩeri 3 kamũira ahurũkĩte wĩra. Kagunda abataire kwambĩrĩria rũtha tarĩki 15 Januari mwaka ũyũ na kwabataire gwĩkinyĩria tarĩki 15 cia mweri wa gatatũ gũkorwo na mũthikabu ũrĩa ũngĩamũrigithathire tarĩki 15 mweri wa kana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri, Njĩta Kamau wa Mwangi.